Thutha wa Kameme TV kũmemerekia rũgano rwa David Muhia kuma itũra rĩa Kawĩra Gatundu ya Rũgongo, mũrutwo ũrĩa wegwatĩire marks 379 kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE no ndararĩ na ũhoti wa kũingĩra form 1, rĩu ũteithio nĩ wonekete. Famĩlĩ ĩno ndĩnahitha gĩkeno thutha wa gũcererwo nĩ James Muiru kana Kajim ũrĩa wĩrutĩire gũthomithia Muhia. Bursary ĩthiaga ĩkĩheanagwo mwaka o mwaka, na rĩu nĩ tũgũthiĩ tũkĩmonitaga kĩndũ gĩothe arabatara kumania na thaa ici ũyũ ngamũcokeria arĩkia form 4. Kajim atarĩirie atĩ rũciũ rwa mwana ũyũ rũrerekeire gũthinĩkana kuona ona ndangĩracokerire amu mwaka mũhĩtũku nĩguo warĩ wa mũthia wa kĩgeranio gĩa KCPE rungu rwa mũtaratara wa gĩthomo wa 844. Gĩtũmi gĩakwa kũrespond narua ũguo mũno nĩ tondũ ĩno nĩyo KCPE ĩrĩa ĩrarĩ ya mũico, na mwana ũyũ ũngĩrora angĩmicĩra haha no age gũkorwo atarĩ na chance ta ciana iria ingĩ tondũ nĩ twĩna new curriculum. Koguo nĩ ngũmũhoya ona arĩa maratwĩrorera aya mataingĩrĩte mangĩaga kũingĩrĩra haha maũndũ mao no mahĩtane mũno. Ithe wa Muhia ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ nditi nene ya gũthomithia ciana ciake 11 arĩ hamwe na mwana ũngĩ ũmwe ũrĩa ũbatiĩ kũingĩra university nĩ akenereire ũteithio ũyũ akiuga rĩu Muhia nĩ ekũhota gũthoma atarĩ na wagagu. Njiguĩte ngenete mũno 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 tondũ ũritũ ũrĩa ndĩrarĩ naguo nĩ ndaigua nĩ wahũthahũtha ona ngorwo ndĩna ciana ingĩ nini ciĩ primary, no rĩu ti ta ũrĩa rĩu ndĩrakĩrĩ mbere. Itũũra rĩrĩ kwĩna mathĩna mangĩ ma ciana iria ithomaga ikaga mũndũ ũngĩmathomithia kana ikaga mũndũ ũngĩrũgama nao, na niĩ matirĩ manginyĩrĩra, njiguaga marĩkĩtie amwe. Rĩu Muhia arĩ na mweke wa kũingĩra thukuru kũrĩa aretĩtwo akĩranĩra gũtigĩrĩra atĩ nĩ agacĩra kĩmathomo. Kĩrĩa ingĩenda kũmwĩra nĩ Ngai amũrathime na hau ciumĩte icio ciongerereke ingĩ. Ndamwĩra atĩ ndathiĩ cukuru nĩngwĩrutanĩria hote gũthoma. Hamwe na andũ angĩ arĩa makinyĩirie famĩlĩ ĩno ũteithio nĩ mũmbunge wa Gatundu ya Rũgongo Elijah Njoroge ũrĩa wĩranĩire kũheana ciringi 30,000. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ.